Thirikari ya kaunti ya Bungoma ĩrĩ na ũnyihu wa mĩbira ya kuonana kĩmwĩrĩ milioni 50. Ndeto ĩrĩa ĩtũmĩte kaunti ĩno ĩremwo nĩ kũnyagia mĩbira ĩno kũrĩ mũingĩ ũrĩa ũramĩbatara. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa bodi ya kũhũrana na mũrimũ wa HIV kaunti-inĩ ũĩkaine ta Fred Barasa, augĩte wagi wa itharaita rĩrĩ nĩ wanĩkĩte andũ ethĩ ũgwati-inĩ wa gũtũngana na mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na kuonana kĩmwĩrĩ, na ũndũ wa kũmakania nĩ atĩ kũrĩ na amwe maumanagia na kũhũthĩra rĩngĩ mĩbira mĩhũthĩre. Kũringana na arigitani, ũnyihu ũyũ waya gũkorwo ũgĩcũngĩrĩria kuongerereka gwa kũgwatanio kwa mũrimũ wa HIV gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Mũingĩ rĩu ũkĩũria thirikari ya kaunti gwĩka mĩtũkĩ na kũmahang'ĩra. That we have a very severe stock out, and in so doing so, we anticipate that maybe HIV cases may rise because we don't have any other alternative for condoms in the county and also in the country at large. So I wish to say that this is not a Bungoma County problem. It is nationwide, and every part of this country is feeling that shortage. Naomba serikali ya county ama ya national government ingilie kati ituletee condom. Kwa maana saa hizi watu wanafanya mapenzi bila condom, na hiyo inaathiri watu sana. Italeta uambukizanaji wa ugonjwa, na hiyo tena itaongeza gharama ya maisha, kwa sababu saa hii tunagharamika maisha, gharama ya chakula